Nĩ ngatho nĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ ya thabarĩ ya Kiumango-inĩ nĩ rĩo kũnwa Mbũgũ wa Gĩcukĩ. Nĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti na tũngũciria twambie na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩyo tũkwambĩrĩria nayo. Na ũhoro ũrĩa ĩgĩkĩrĩire ũritũ mũno makĩria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ arata. Na ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩire ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wa kũhonokia arata o ũndũ ũmwe na ũteti. Gũtigĩrĩra mũrata ũrĩa wĩtaga mũrata arĩ haha hakuhĩ, ũrĩa wĩgĩte haha hakuhĩ ona ũteti-inĩ nĩ wakorwo wĩkĩmũhonokia, na ĩrakĩaria ũhoro wa Raila and Ruto cut deals to save allies. Ũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga, tukĩrora mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga nĩ aheirwo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gĩturwa kĩa ũgavana wa kĩama kĩa UDA. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Kakamega, mũndũ ũgwĩtwo Cleopas Malala nake akĩheirwo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Boni Khalwale kwĩyeheria na gũkenio kũrũgama na gĩturwa gĩa senator. Mũndũ ũgwĩtwo Steve Lelegwe kũrĩa wa Samburu nake akĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa gũkorwo na mĩario na mũndũ ũgwĩtwo Lennon Kulala, ũrĩa nake nĩ gavana ngũcia ararĩkĩtie nĩ itina rĩake ararĩkagia nĩ akĩrũgama gĩturwa gĩa senator thĩinĩ wa kaunti ya Samburu, kũrakĩgĩa na mĩario na kwa gĩtuĩka atĩ nĩ akorwo agĩtongoria kamĩtĩ kana hinya gĩkarĩra nĩ akorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gĩtongoria kambini cia mũnene mũtongoria wa bũrũri. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Kisii, Joash Maangi na kĩrĩa kĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gĩturwa kĩa ũseneta. Mũndũ ũgwĩtwo Patrick Ole Ntutu araheo gĩturwa kĩa ũgavana kana hihi atĩ araheo tigiti wa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Narok. Nake Ezekiel Machogu araheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kenya Kwanza kana hihi wa kĩama kĩa UDA kũrũgama kũrĩa mwena wa gavana wa Gĩthii. Maya mothe manakĩhanĩka nĩ gũkorwo magĩkĩhonokia ũrata. Wathiĩ mwena wa Raila Odinga na ũhoro wa kũmakania atĩ ngathĩti yagĩtwĩra ona thengia wa ateti a gũkorwo makĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ, andũ aingĩ mamoĩ mbere ya kamera no magĩtwĩra nĩ harĩ deal kana hihi nĩ harĩ mĩario na deal cigĩthakagwo thutha wa kamera, na cigĩthakagwo wona magĩthiĩ maikara thĩ gũgagĩcorwo gũkĩmenyekana nũ kweherio na nũ gũkorwo agĩgĩka atĩ agĩthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ ũgĩtambũrũkĩtie page 12 ũndũ ũmwe na page 13 mwena wa Raila Odinga tukana mũndũ gwĩtwo Anyang' Nyong'o na kĩrĩa kĩheo gĩturwa kĩa Kisumu na kĩama kĩa ODM. Na harĩ na mũndũ gwĩtwo James Orengo ũyũ agĩcagũragwo kũrĩa Siaya na agĩkoretwo agĩcagũrĩtwo ta senator kwa ihinda. Na by the way mũndũ gwĩtwo James Orengo na ndeka kabini, mimi mnajua ni mtu ya baba, mimi ni best ya baba, tondũ nĩ ũkĩmenya nĩ ũgĩtetagĩra baba na njĩra nene mũno makĩria. Agĩkorwo akĩrĩ wakiri wa Raila Odinga na nĩ ũkĩririkana magĩkoretwo na ihinda iraya rĩa ũrata na akoretwo agĩteithia baba arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkĩamũkĩra mĩguo yothe ya baba. Koguo nĩ wakĩona atĩ nĩ araheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Siaya, agĩkorwo akĩrĩ gavana wa mwena ũcio. Ũngĩrĩkĩrora kũrĩa na Homa Bay kũrĩ mũtumia onake ũyũ no mũrata wa baba na nĩtũkĩũĩ ona ana rũa ana kĩoro nginya nguo kũrĩa mbunge, nĩ ũndũ agĩkoretwo akĩrĩ mũmbunge kwa ihinda iraya mũno makĩria, na rĩu arenda gĩtĩ kĩnene nene na gũkorwo akĩrũgama gavana kũrĩa Homa Bay. Na nĩ ũkĩririkana atĩ nĩ gũkorwo akĩneo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe atikĩrĩ ũndũ ta nganja. Gũkĩrora kũrĩa Kisumu toguo akĩuga atĩ nĩ Professor Anyang' Nyong'o agĩkoretwo gavana kwa itĩna rĩmwe, na itĩna rĩrĩa kerĩ nĩgũkoretwo gũkĩrĩ na andũ marageria gwĩka atĩa. Ũmwe wao arĩ sister ya Raila Odinga ona akĩrwo gĩtĩna kũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana wa Gĩthii. Hana cagũrĩa ithe wa mbere kana mũrata. Wekĩrora kũrĩa Migori nakuo gũtikĩrĩ na Ochilo Ayako nowe ũgĩkĩhetwo tigiti ya ĩmwe kwa ĩmwe. Agĩkorwo no ũkĩririkane kũrarĩ na gavana wa harĩa gabere, gavana ũgĩkoretwo akĩnyitithanĩtio na ndoro nyingĩ mũno makĩria na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa thukuru. Ngwĩciria nĩkĩo marenda hihi gũkorwo makĩehereria na mũndũ ta ũyũ na nĩguo magĩthondeke ũthiũ mwerũ kũrĩa mwena wa Migori, magĩkorwo makĩhe mũndũ gwĩtwo Achilo Oyako nake kũrĩa Gĩthii tikaderetwo Simba Arati rĩ nake no yakorwo ahikĩtie Mũcaina na Mũcaina nĩ ina nginya Gĩthii. Rĩu nake rĩ ndakĩrehirwo haha hakuhĩ nĩ mũndũ gwĩtwo baba, na nĩ mũndũ ũkĩũĩ kũhoya kura na njĩra njega mũno makĩria, na nĩ mũndũ ũngĩrũa mbara wega mũno makĩria, ona mbara ya kanua we nĩ amĩũĩ, na nĩ mũndũ ũkĩũĩ siasa mũno makĩria. Na ngwĩciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmatha kura na no nginya rĩu mangĩkorwo makĩrehe andũ ta aya hakuhĩ na njĩra nene mũno makĩria. Kũrĩa Mombatha rĩ gũtikĩrĩ na mũndũ ũretwo Abdul Swamad Nasir ũcio no gũkĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa. Ũkĩririkana atĩ gavana hau gabere mũndũ gwĩtwo Ali Hassan Joho nĩ akĩrĩkĩtie matĩna make merĩ, koguo ndagĩcoka ta gavana, na ũcio nĩ mũndũ ũrĩa maragĩtindĩka gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũgavana nĩgetha makĩng'ethanĩre na mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA.
na mundu gwitwo Hassan Omar na kore Likoni ni mundu gwitwo Mishi Mboko nake ni ukiwi ona kihamerio ndakiaragia na mihehu na wega gikona andu taya maraikorwo makihota gukwariria na maundu ta macio wathie kambi ya munene mutongoria wa bururi ni ndona na kuo kure mwena mundu uria yakire mubunge wa Iyara kana ni mubunge wa Iyara mundu gwitwo Wanjiku wa Muhia onake ni agitwikire ni akuheo tigiti wa imwe kwa imwe na gukorwo kirithukia federal yake makia UDA kure mwena wa Kibibiri wathie kure mwena wa North Mugirango mundu gwitwo Joash Nyamoko onake ni aikuvio kiheo tigiti wa imwe kwa imwe wa kiama kia UDA haha ni kuhonokia urata undu muna uthaka kadi cia kuwega kuringana na gatheti ino na gitwira makinyeta mane makionekana gwikinyukia na njira nene muno makiria thini wa county na makiria thini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya county cia Mombasa, Siaya, Kisumu, Migori, Kisii undu mwe na Homa Bay ni mucihutitio na njira nene makiria kuria kuo kurakionekana ateti kana hihi ya mamereria mataituro ngurani cia governor cia ubunge kana hihi cia senator acio nio marakionekana makiria gukoma ikiheo tigiti wa imwe kwa imwe muno athara kana thina kuo munini wa mutongoria wa bururi ni ikoria ikara no arikara mundu gwitwo Kithure Kindiki ona kene ni akotokiwe ni kurugama gitwe kia governor na ngwiciria marakiaria kana hihi kwa kiana meri gatata akiana mundu gwitwo Muthomi Njuki uria thaici niwe governor wa Tharaka Nithi na gitwika wa ukeheria mito yake ya magiturwa kia senator niguo karage giturwa kia governor anuko kurekereria mundu gwitwo Muthomi Njuki athii na mbere na gutungata ta governor na kuria arakeheirwo tigiti wa imwe kwa imwe wa kiama kia UDA na ni riboti ugo tukimumulika muno makiri na thini wa gatheti ya The Standard na ni ukionire kiongo-ini kia The Standard makiuga ati ni marehete mundu wa gufix maundu ta maya na gwibanga kurehera ta hakuhi na maundu ta macio matirakioire Tuju wa kurera Rafael Tuju na kemena wakire mwandiki mukaru mwena uria wa Jubilee kiama kia Jubilee kwa ile ya na riu ni aragicokire arakireho ugukuhi na mucie kugo ni gukorwo kiri mwandiki mukaru mwena uria wa Azimio One Kenya Alliance kugo ni maundu tuko tukiona na njira nene wekira nake mundu gwitwo Jeremia Kionire onake ti mwandiki mukaru mwena wa Jubilee arauga ori matihanite direct tickets ona ukorwo ati andu aya ni marakohora magikiheana atoguo akiuga mbere ya kamera na maundu maria mai thutha wa kamera matihananaga onto kwirwo maundu maigi marakiria no na ithuĩ tutigũkorwo tukimamurika na njira njega karathini kau ga 12 ndakena nakio kiama kia ODM cigimanyina nomination kana hihi ithurano cia wamũrani undu mũna nomination na ndakiona kũrĩa Mombasa already ni kana hihi kiama iki nikirikitio kuheana tigiti wa imwe kwa imwe wagithie tigatu Mr Nasir urakairwo tigiti wa imwe kwa imwe wa kugama gĩturwa kia ugavana mundu gwitwo mubunge wa Likoni Mishi Mboko na kene aheirwo tigiti mundu gwitwo Badi Twalib Omar Mwinyi na mundu gwitwo Rashid Bedzemba uria wakire mubunge wa Kisauni na senator wa Mombasa ni Mohamed Faki ana ona makehirwo ni maikurio makeheo tigiti wa imwe kwa imwe na maundu maragithie na mbere gugitindika andu matiganite gukorwo makieheria ringi thiini wa itura ici to ni rakimenya na athii kuri wa murani-ini ri ringi waya gukorwo ndugukorwo kiingira na njira iria rakienda kana waya gukorwo ikienja kuo ni ukiona andu matiganite tondu ukirira ta mubunge wa kuria Rarieda wa hau gatene mundu gwitwo Nicholas Gumbo we ni arikitie ukiamba ukieheria ugira mundu gwitwo Charles Owino onake ni arikitie ukieheria uyu ndakire murugamiri wa kuria wa borithi kana mwaria wa borithi ni ukumurikana mundu wa kiaragia muno makiria ndirona gona magicogothana na bunge matiganite ni undu wa gukorwo hihi thiini wa kiama kia ODM ri matire marakigua na andu ayo othe ri marakienda tigiti wa ODM kuria Siaya maiko makiingira thiini wa giturwa kia ugavana wakira thiini wa giturwa kia ugavana kuria ri atiko kuragitigirwo ni mundu gwitwo Colonel Lasanga na riu no wakigwa haria Raila Odinga undu mwana kiama gikia Azimio One Kenya Alliance marakenda gwikia mundu gwitwo Orengo twakirigwa atiriri andu mundu gwitwo Nicholas Gumbo mundu gwitwo Charles Owino kana meokigira tigiti wa imwe kwa imwe tugwetera tondu ni kwa tukake hari kiama gitokea UDM ona kigwiti ni makenekete muta Gumbo ni akanekete guthamira kiama-ini kiu no kiama kiu kirakiugo nakio gitikorwo ikirugamia mundu mwena ucio twatete na maundu ma gwikara tuthie katathi namba 2 na namba 2 ni horo wigimanye na jaji umwe kana mucirithania umwe
na uria wakinyitirwo thake gucukira mahitia magugekene kana hikuna kimwere na kaitu ka miaka 17 jaji uyu uria wikaine ta James Ogondo na uria ni wa igoti kana hihi ni senior principal magistrate wa igoti ria Kihanja ni yakorirwo agitetera na arakira igoti mwitu ndari wa miaka kandari wa ukura miaka 17 no ndari wa miaka 22 kuringana nake akiri igoti arakuga ati ni arateta ngira mafitha borithi maikuri mukimwikia ngono na akiuga mamwikire ngono ta mundu tahekete gitio guku bururi-ini na akiuga mutumia wake kana hihi mwendwa wake no wakiria mafitha a DCI no amucukaniria kuri mafitha a DCI na akiuga mugitu ndari wa miaka 17 tore ukoretwo gukiro no ari wa ukuru wa miaka 22 omane ati ugikira report yo na njira ndikire muno makiria ni ati kiri na case ya defilement defilement ni hihi mundu mugima wa miaka 18 guthie na iguru akorwo ringi oete kairetu kana kamwana aka miaka thi wa 18 na thi wa miaka 18 ni kuga mundu ni mwana thini wa thirikari ya Kenya ndakikinyetie miaka ya ukio gibande na riu majaji meko makiri na bara nditu muno makiria kuri mawakiri na wakiri hindi ciothe akorwo akigucia na mwena wake na agitira client uria kiri na ukiona na yagiria utire client yo wake tondu agihota guprove ati mundu mwiritu wakiri na miaka 22 ni ukiuga ati hati yuko hakiri na case ya defilement ori kuga mwana ucio yuko ikiri na ukuru wa miaka 22 ti ukiuga ni mundu mugima na ayikoti mundu mugima ni miaka 17 ri no tukumenya na ni uria wagikorio akigirira na ndeto eno ri ndeo ikinyio kana ndeo gikorwo akirigwo kihokiria kimufati karathi namba 3 ni ihinda ni kugetha ndakiona bisha mundu gwitwo Tony Kinyanjui ni muini na gucia rwimbo ruraino muno makirira makithini wa campaign ya muri wa mutongoria wa bururi rwagitwo Spangwingwi na ungikigweta Tony Kinyanjui ri tutiengimumenya mundu takandaite ya kamera muthenya wa muthi mundu gwitwo Timo Maina ri ndangimumenya ungiuga Tony Kinyanjui ndangimumenya na uri ungigweta X-ray na ugeta niwa riu ni kumumenya uguo andu ingi mamuwe ni bisha yake kiri hau no ukinyite rwimbo rwa Spangwingwi gucire makinyite na mundu gwitwo Triomio ici ndiciranagia mundu gwitwo Timo Maina no ngicithirania ni ihinda riao ni ihinda ria kurera ndi akiona ni ihinda ria campaign no gwituika ateti ni mahuthagira nyimbo muno makiria hindi ya campaign na ngona tita ria mbere ungara mwaka-ini wa 2022 rwimbo rwa mundu rwimbo rwa kana hip hop gucia ni hip hop rwinagwo Unbogable ini tuna mundu gwitwo gidigidi gidigidi amatuku ni maciore bau no tukira kwa kuhuthika muno makiria thini wa campaign kuronekana nyimbo imwe ni cihuthagirwo ku deliver message kana gukinyia ndumiriri kuri ang'ethaniri murengo mwe ukahuthira nyimbo gukinyia ndumiriri kuri ang'ethaniri tarumba ruru rwa mundu gwitwo X-ray taniwa ruru rwa Spangwingwi ni kura mundu wa mutongoria wa bururi ni akorwo akiruhuthira muno makiria kwa attack akabe ya Azimio na Umoja wa Kenya waituika tiria mbere aini marakihuthirwo korwo hihi magithondeka kana hihi gukorwo makihuthika thini wa campaign odumwe na nyimbo cio okamoka-ini wa 2022 rwa mundu gwitwo Gidigidi Unbogable no ikorwo rukihuthirwo ona gutuika o makiine matinaga nyimbo ici moe ati ni cigukorwo cikihuthirwo agi na makoragwo moe no agi matigiko moe ina matiko moe tondu ni ugikora ringi mundu ni akiruta karwimbo na ni ukiririkana kwari na ithurano nini kuria mwena wa Kiamba na riu ungigweta Kawanjiko gwiciria Kenya ngima ni uyi ni uyi mundu witongaria junior ri ndagithondekire rwimbo Kawanjiko na UDA ku agi ni makoragwo makimenya na ni ingi muno makiria na nituguciona citiambiriirie campaign cia kiambiriria thutha ringi ithurano cia Muranire to niguo ukimenya ringi uyu no kurugama haha uyu no kuingira haha ko ni MCA ko ni mubunge maundu ta macio ri tiho riu andu acio megũkorwo magiukira na ukurikana na rwimbo ta tano tena ndagweta uguo nuramenya no wainite ni Ben Githai na riu ri ndarakina baba tosha mulima ndani riu ni agine makorwo makimenya na age matiko makimenya no acokirie kina rugi akiuga wembe ni ure ithurano cieko ni ciateanĩrio
biũ na ithurano cigĩkorwo cigĩcokereria kana cigĩkwo werũ. Koguo angĩ nĩmakorwo makĩmenya na angĩ matikorwo makĩmenya. Nĩ ihinda rĩao rĩa kũgetha, reke tuge ũguo. No ũndũ ũrĩa ũkĩmakagia mũnene makĩria rĩrĩ nĩ aini a gospel makĩria. Ndirakiuga nĩ ũru gũkĩina rĩ, no hihi ndiramenya wega na ndĩgetha mũtarani agĩtarĩrie wega rĩrĩ ũhoro wa nyĩmbo ici cia gĩsiasa na ũhoro wĩgiĩ kanitha. Ũguo na nginya mũini ta mũndũ gwĩtwo Helena Ken onake nĩakĩinĩte mambo ya badilika wakinya nĩ biacara rĩ wakinya nĩ wĩra rĩ ngũcia makiuga wĩra nĩ wĩra na gũtikĩrĩ gũcagũra onakorwo nĩ marakĩina icingĩ. Na ndũkariganĩrwo rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ nĩtwagweta Rose Pangwingi, ndienda mũndũ wa ODM akiuge na ithuĩ twamũtiganja lelo ni lelo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ndĩtwo mũndũ gwĩtwo Musindi no thika mũno thĩinĩ wa kambĩini cia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Ngũciria nĩ kahinda kwa mũndũ ũngĩkorwo no agĩke kana ikare thĩ ũguo agĩthondeke rwĩmbo rĩ akorwo nĩ igua gatwarĩ na kĩheo nĩ producer ho nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ ũgĩ script rwĩmbo ũgandĩke wega ũgĩeterere magetha. Ibrari producer itu wa muthenya wa mũthĩ rĩ nĩathondekaga nginya nyĩmbo, koguo na microphone zikĩrĩ gũkũ kamera twĩ nacio na ithuĩ tũgwetha rũmwe ndikĩtwo kũinĩra tũgwetha rũmwe na rĩu tũingĩ cigĩmenya na kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya bũrũri ĩrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrona mbica ya mũndũ gwĩtwo CS Ukur Yatani nĩ budget ya ciringi trilioni 3.3 ikiambatĩra kumagia ya mwaka mũhetũku yarĩ trilioni 3.1 na budget ĩno kũra gĩgĩtuĩka nĩ budget dilemma nĩ budget rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Ukur Yatani ũndũ ũmwe na legacy ya mũtongoria wa bũrũri handũ haceke. Ũgĩthiĩ tia Standard tũkũrora ũhoro ũcio nĩ tũrakĩona budget ĩno nĩ ĩrakompare na ya mũndũ gwĩtwo ũrĩa wakĩrĩ mwambĩrĩria wa bũrũri ũyũ Jomo Kenyatta. Ũgĩtuĩka onake ya mũthia ĩrĩa yagĩthomio thĩinĩ wa mbunge onayo yakĩrĩ nĩ igĩte legacy yake haceke mũno makĩria. Wa mbere kĩrĩa gĩtũma budget ĩno ĩgĩe legacy ya mũtongoria wa bũrũri ĩhaceke nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩkia thirĩ ũrĩa ũkĩrĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũra gĩgĩtuĩka mwaka kana hihi o mwaka thirĩ wa bũrũri nĩ wakĩonekana ũkĩrũgamĩrĩra o hakuhĩ ciringi trilioni 1.17. Wagĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Ukur Yatani no nginyagia angĩtigĩra budget ĩno nĩ yakorwo ĩkĩnyihanyihia akandĩgakorwo ĩkĩongerera mũrigo hakĩrĩ Wanjikũ na ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩgĩtigia legacy ya mũtongoria wa bũrũri nĩ yakorwo ĩkĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩtakuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩtuĩka na thirĩ mũingĩ kana thirĩ mũnene mũno makĩria. Budget ĩno hihi nĩ gũkorwo ĩkĩongerera thirĩ kana nĩ gũkorwo ĩkĩgũithia thirĩ. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa budget ĩno tũgĩkĩmenya kana hihi ũkĩmenya mũtũrĩre nĩ ũkĩambatĩrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Koguo mũkenya mũthenya wa mũthenya gũkorwo igĩikia gabirũ amenye rĩrĩ kana hihi mbeca nĩ igũkorwo ikĩgũagũa cia maguta mũno makĩria maguta ma gũkĩrĩa maguta ma ngari mũno nĩ marakĩongereirwo nĩ ũndũ wa maũndũ haha na harĩa na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ũndũ ũngĩ budget ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩka mũno makĩria nĩ ũkĩririkana atĩ kĩgĩna kĩnene kĩa mwaka ũcio ũragĩkorwo ũgĩthira wa mbeca cia bũrũri kana wa budget ya bũrũri na atĩ nĩ gũkoretwo na ihinda iritũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgĩtwo mũrimũ wa COVID-19. Koguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩmenya rĩrĩ hihi meharĩria mahana atĩa makuma kũrĩa gwa COVID-19 kũririkana nĩ twakĩerirwo mask tũgĩteanĩrie na rĩu tũkĩambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ njerũ tũkĩmenya rĩrĩ thutha wa COVID-19 rĩ budget ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhana atĩa tũgũkorwo tũkĩhoka kĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũkĩroretera. Mũthenya wa ira nĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ho tũrakĩrora mwena wa kĩndũ gĩtagwo income tax tũrakĩona kuma birioni 818 rĩu ĩgũkorwo ĩgĩkinya nginya birioni 997. Warora kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo value added tax ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra kuma birioni 477 nginya birioni 585. Koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩeterera mũno makĩria na njĩra nene mũno makĩria tũkĩmenya rĩrĩ andũ aya magĩbangĩte atĩa. Ũndũ ũngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakorwo kana hihi nĩkĩo legacy ũtoguo wakĩgweta ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩkĩrĩ kĩgeri-inĩ na ũkĩririkana atĩ nĩ akoretwo akĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo 4 main agendas maũndũ marĩa agĩbangĩte. Tũgũkorwo tũkĩmenya kana hihi maũndũ maya nĩ akinyanĩirie nginya rĩu kana hihi budget ĩno ya mũthiarĩ agĩbangĩte atĩ harĩa atigarĩrĩ rĩ nĩ agũkorwo agĩkinyaria agĩkorwo nĩ waki wa manyũmba agĩkorwo hihi nĩ waki wa manyũmba na to gwaka manyũmba tu nĩ nyũmba iria cikĩrĩ na raithi na mũndũ
kũhota gwĩka atĩa gũkorwo agĩkinyanĩria kana hihi mũhuko wake akĩhota maũndũ ta macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ irio nĩ ũkũririkana atĩ bataraitha ona nĩ ĩrakĩrĩ na goro mũno makĩria na gũtuĩka President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩkorirwo agĩteithĩrĩria arĩmi na gũkĩmahe kĩndũ gĩgwĩtwo subsidy ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ta macio ũrĩmi hihi egũkorwo akĩrora atĩa maũndũ ta macio ũgĩkĩrora nĩ magĩkoretwo makiuga ona kũrĩa mwena ta wa Kakamega nĩ magĩkorwo makĩrĩma cukari na maũndũ ta macio tũgũkorwo tũkĩmenya rĩrĩ kana hihi nĩ megũkorwo makĩmũrĩka arĩmi na njĩra ĩyo na makorwo makĩmateithia kwĩyũkĩrĩria ona kuona budget ino nĩarigirwo igena maundu mega ndo nĩ akirigirwo nĩ gukorwo kuri mungania wa igoti na nĩ gukorwo na makĩndu icingire uko bũrũri-inĩ ungania igoti nĩ uko kiambatĩra kumagia ciringi bilioni 119 ni ciringi bilioni 145 koguo ikiona maundu mega no tugweterera mundu gwitwo Ukur Yatani akimithome kana hi akimithoma tuone maria mo ikuwete amenya wa umuthi karathi kana baithano no cigimenye na uhoro wa budget na hatuka hena guoko kwiho kuria ona budget igithondekagwo hena guoko kwiho nko gituika aya makiheanaga andu maheanaga uteithio ira kiuga how donors will shape government spending uhoro igimenye na uhuthiri wa kigina undu muno budget ino yagithondekwo nko tuka kuna guoko kwiho gugite kana ukionania kana uria budget kana hihi mahuthiro ma thirikari mabesha thirikari moko makihuthirwa ruheni wa kigina runi rwa International Monetary Fund rwa gituika niruigite conditions dirugicita atia mitaratara ria ruigire bũrũri wa Kenya ko bũrũri wa Kenya ni gukorwo ukenda uthie na mbere na kuheo kindu gigwitwo ngombo wa mbere ni mũrikite uhoro wa guthondeka weru kana mitaratara meru uhoro wigimenye na iganda kana hihi biacara iria cikoragwo cionetwo ni thirikari nene ni rwa ikiuga ati iganda ici kana hihi biacara ici no nginya cingĩkorwo cikimurikwo weru aiko bũrũri wa Kenya nĩ kwenda gukorwo gĩthiĩ na mbere na kuheo thirĩ nĩ rũhonge rũrũ uhoro ũcio ũngĩ nĩ ũrĩgĩmenya kũmũrĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mishara iria kiheanagwo naguo nĩ kũigĩrĩra kana hihi kamĩtĩ ya SRC gĩtuĩka ihaceke onayo ĩrĩ kĩgeri-inĩ kuona rũhonge rũrũ no agĩkorwo rũkĩmũrĩka uheani wa mishara kana hihi kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo ĩthe gũkorwo hihi nĩ kũrĩ mishara gũkĩrengwo ona makĩria ona arĩa retirement arĩa makĩheagwo retirement ona nĩ gũgĩtuĩka ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩkĩmũrĩkwo werũ nĩ rũhonge rwa International Monetary Fund kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwagĩtuĩka kana hihi ogĩ ataramu a maũndũ megimainĩ na wonjoria makiuga bũrũri wa Kenya ukĩrĩ haceke mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩhoka thirĩ kana hihi ngombo uko gĩtwarithia na mbere budget ũndũ mũna mahũthĩro ma thirikari ho ataramu nĩ marakiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩga bũrũri wa Kenya haceke ũndũ mũna wĩyathi wa economy wĩyathi wa wonjoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩhoka mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo na ũgĩthiĩ karatathi ga gatandatũ nĩ maũndũ ta macio twagĩkorwo tũkĩarĩria tũmahutie o rĩngĩ tondũ nĩkĩona mwandĩki no agĩthiĩte na mbere gũkĩmandĩka na njĩra nene mũno makĩria ũgĩkĩrora atĩ COVID-19 nĩ yagĩũkire mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 agĩkoretwo akĩhinda iritũ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya rĩrĩ thutha wa COVID-19 nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na ũgĩkĩrora hakĩrĩ na expert ũgwĩtwo nĩ Hira ũhoro wa wĩgiĩ mbeca na kĩgĩna nĩ aragĩkorwo akĩrĩria maũndũ macio na akiuga budget ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ very tight agĩkĩhoka atĩ kana hihi matanya make nĩ gũkorwo atĩ budget ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi mũnini na njĩra nene mũno makĩria ho kiuga big four tũguo twakĩhota hau gabere ona mĩtaratara ta ya Inua Jamii nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria ũndũ ũngĩ nĩ mbara ĩrĩa ĩkũrĩa kũrĩa Russia kũrĩa marakĩrwo na bũrũri wa Ukraine koguo maũndũ ta macio nĩ marakorwo tũkĩmenya hihi tũgũkorwo tũkĩũkĩrĩria atĩ kuma haha tondũ ukimenya maguta nĩ makigĩte goro mũno makĩria ma gũkĩrĩa ma gũkĩhũthĩra thĩinĩ wa ngari citũ na marĩa mangĩ oho ngano ukimenya yuma kũrĩa mwena wa Ukraine na Russia ukĩrĩa inde tukĩgũra kũu tukimenya kana hihi thirikari ĩgĩbangĩte atĩa nĩ ũkĩririkana atĩ thirikari nĩ yakorirwo ĩgĩteanĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩtũ 16% value added tax VAT nĩtũgũkorwo tukĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria tondũ ĩgĩkoretwo ĩgĩikarĩte kwa ihinda
iraya iteko ikirehwo ni muingi undu mwana wa Njiko koguo mone maundu mama maretu ko tukereka muthenya wa muthenya maretu ko tukoretwo tugieterwo kuri no horo nginya wa thimu ni ukoretwo ukirira maundu maingi muno makiria turakihoka maundu mane meko makeririo ndikire mutare muno makiria wa thimu no ni ukoretwo ukirira maundu maingi muno makiria andu makiyandikithirie weru maundu ta macio na marakiuga ati maundu ta ma M-Pesa ni meko magikio nginya kuri ceceni ingi kana hihi kuri aria magikinyagiria andu na njira ĩmwe kwa ĩmwe horo wa gukinyira muingi kana social networks providers koguo nituko tukimurika ndeto ta icio hamwe na maundu maingi muno makiria tugithie katari namba kenda hari kaundu runo kagimainie cio riragithi kana hihi ni uhoro wikimainie na mundu gwitwo Ali Mwatsaho ni kurikana ni ageretie kuragwo kana hihi ni ageretie kuragwo na kwa gituika ngari yake yakiurirwo rithathi 22 na kuria mafitha abototuria DCI makiono magithi na mbere na kwothuria ana kwa makigire ni makioete thimu o undu mwe na indo ingi cia mundu witwo Mwatsaho nuko hihi magitabania uthuthuria na kwa gituika family yake kana hihi family no ani yakorwo igikwira ngero ino ya ukorwo iracungiririo ni andu magwitwo kana hihi ni kindu ni ateti na Mwatsaho akirugama na tigiti wa kiama kia UDA akimereria matagitiro kia ubunge kule mwena wa Mvita maundu tugithie na mbere gukorwo tukimumulika na njira nene muno makiria ni horo wa direct nomination na maundu ta matikiagaga ni ukirikana ati no turagithie na mbere gukorwo tukiri na kihia kinene muno makiria ni kurikana kuri na mubunge ukirega kuragwo na urakirinyota giturwa kure mwena wa Githii na kira kiragwo akirugama na tigiti wa ODM koguo ni maundu hihi tukihaka matigithie na mbere na tugakihoka DCI ni ukwegethana na direct ino tukimenya kihonia kiayo na ihenya uria gwakihoteka katathi namba 10 ni horo ugimainie na kwina bara ni wa Azimio katika storm in Azimio amid zooming talk ni kurikana kurakire na miario kana hihi ngwataniro ya Azimio la umoja One Kenya ni kwetu ikendekithia gwikumwe ukoro ciama cio ukoro kana imwe ciama cio ko cigokere witagwo zone akaona gitaro gatagatĩ wa bũrũri wakora kiama akaunta kiama kia Jubilee gwagituika nikyo gitigirwo thĩinĩ wa Central gwenda kuga ati ngwatanĩro ya Azimio ciama ciothe cirigwa rwaibũrĩ ya Azimio la umoja wa Kenya gutiri kiama kigutikire kurugamia mundu akaunta gitaro kia gatagatĩ wa bũrũri kwina bara ragithii na mbere thĩinĩ wa nyumba ya Azimio na bara ĩno thĩinĩ wa nyumba ĩno ya Azimio kwina kanyumba kage keyumbite kuo kareita mwamko mpya hena kanyumba kagare kethondekete kuo kareita mwamko mpya na kena ciama itiganite we kare na kiama kena ciama ta kiama kiwitwo chama cha Uzalendo kiama kia mundu gwitwo Maendeleo chap na makiugite makinyukitie ikinya riri bare nene rikuo muno makiria nikuwa kiama kia ODM kiama kia Wiper na kiama kia Jubilee ni cituite kana cihimbirie nyumba ya Azimio cigatuika kuyuterwo gwituika nicio cirauga mukurara kana muguthie na makinya maya akugina na atongoria aya matongoti mundu gwitwo Alfred Mutua ura ni gavana wa kule Machako na mutongoria kia Maendeleo chap mundu gwitwo Kifutha Kibwana wa kuria Makueni secretary general wa kiama kia DAP SL Simiyu mundu gwitwo na kiama kia chama cha Uzalendo mundu gwitwo Philip Sadia ni maraugire kana ni maradimaje ni maraigirira marauga no nginya kugigia na weru na miario mieru igimainie na uria ngwatanĩro ya Azimio la umoja ikuruta wira urikana ngwatanĩro ina ciama 20 iria ciukite hamwe na ikomba ngwatanĩro ino na koguo ni maraugire no nginya kugigia na miario mieru no nginya kugikorwo macoke metha-ini maririe uria wira kana hiura nyumba mitaratara igwitwarithio na mbere thĩinĩ wa ngwatanĩro ino ya Azimio la umoja ni maundu tugithie na mbere ukimurikana na muto gikira ta mundu gwitwo Ndagĩtarĩ Seli Simiyu we arauga ni undagikorwo gikiri mwandiki mukaru kuria DAP kiama kia DAP arauga wende gwitikira kindu gwitwo zoning ati guko ni kondu fulani na mundu maria mangi na ni ukiona na makiambiririe gukirira mundu gwitwo Tuju ni gukarokire guku na akiuga marakiuga anwe strategist ni ukiona tukinya gatheti marauga o metaciama gitumi gia komba ciama ici mombete ciama ici ni ciama cikoro na uge na cikoro cikirugamia andu na mathurwo kuo marakiuria zoning ino magiturehera
mũgĩtũrehera yake kuo nĩ mbara ĩragĩthiĩ kũrĩa na mbere kũrĩa ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na tũkĩũka atĩ na ũtongoria mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju. Mbica ĩngĩ gũcorera wega mũno makĩria nĩ rĩrĩ mbica ya kũrĩa Kakamega ODM matikĩrĩ na mũndũ ũrĩtwo Fernandes Barasa ndĩrakũria nĩwe ũraheo tigiti we ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ODM no andũ matirakĩenda ũguo nĩ ũrakĩona mũndũ ta Ayub Savula nake nĩ arakĩenda tigiti ũyũ hakĩrĩ na ngũĩ ongerera mũndũ ta governor wa ihinda rĩrĩ wa kũrĩa Kakamega nake arenda gũtindĩkĩra ndama mũnini wake ũrĩa ũgĩtagwo Philip Kutima koguo nĩ ĩragũcokerera mbica nĩ mĩario ĩtatũ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe na nĩ mbica ĩragĩkuonia atĩ gũkĩrĩ na ngũĩ nĩma there is a storm in Azimio. Nĩ kuonekana ta andũ gũkorwo na nĩ ũndũ gũgĩthiĩ na mbere kana nĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere na kũrĩa andũ mĩtwe kana hihi atongoria aya wagĩthiĩ Kenya Kwanza nĩ ũkora thĩna no ta ũyũ wagĩũka kũrĩa Azimio nĩ ũgũkora thĩna no ta ũyũ wakĩonekana nĩ mbara ĩgũgĩthiĩ na mbere na no ikarĩirwo thĩ twakĩoka na ũtongoria mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju nĩ ũgũkorwo akĩnyitithĩria nyũmba ĩno nekoro ĩkĩarĩ na mwario ũmwe tũgũkorwo tũkĩona na nona riboti ĩno no ĩcokeretwo rĩngĩ kuga ũndũ ũyũ nĩ ũrarĩa kĩama gĩkĩ mũno makĩria ũhoro wa Siaya nĩ wakĩona marakĩenda gũtigithĩkĩra ndama mũndũ ũgwĩtwo Senator James Orengo Senior Counsel nona kũrĩa kĩama kĩa UDM kĩrĩa gĩacokire kĩingĩra thĩinĩ wa ODM gũtikĩrĩ na ex-police spokesman mũndũ ũgwĩtwo Charles Owino na ũkĩonia gũkĩrĩ na mũmbunge hau gatene wa kũrĩa Rarienda mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Gumbo gwakĩriga atĩrĩrĩ megũcoka marĩkĩrĩre kũ kana zoning ĩno ĩgũkorwo ĩkĩbunja kĩama gĩkĩ kana kĩa Azimio la Umoja wa Kenya na maũndũ tũgũkorwo tũgĩetera tũkĩona ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere ndigwĩciria harĩ na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ũka harĩ ndũrona reke tuone Ruto na Raila ĩno tũkũrorete tũkũmũrĩkĩte Ruto na Raila no tũrore gatuni tuone ũrĩa katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karakiuga na katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karakiuga gwĩ kĩndũ kĩretwo opinion poll nominations kũrarorwo rĩrĩ nĩ kũrĩtwo opinion poll twĩkagwo ĩgũkiuga nĩ ũrĩa kĩendererwo mũno makĩria rĩngĩ tuge ko tũrarũgama nawe thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Wega TV tũgakĩmenya tũgagĩũka gũkũ mtaani director witũ na producer witũ mũndũ gwĩtwo Ibra na cameraman witũ mũndũ gwĩtwo Timo Maina etiere ko mangĩgũcagũra rĩ ũgatuĩka rĩu we ũticagũranĩtwo no rĩu nĩ opinion poll mauga we nĩwe tũrona ta ũngĩkorwo wĩ mũtongoria ũgatuĩka we no tũthiĩte harĩa ballot-inĩ haha nĩguo harekwo ũngĩrora certificate rĩ ona citiragerio ballot-inĩ igeretio rungu na nĩ ciama cierĩ ndĩrona no thĩ no ũragĩthiĩ na mbere wĩgĩmai na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa ciama mĩtwe tondũ ndĩrona hena gathandũkũ ka UDA na gathandũkũ ka ODM na gathandũkũ gaka rĩ kahana karĩa gaikagĩrio kura ũgĩthikia kura harĩ gathandũkũ mũndũ wĩkagia kura gathandũkũ kũu kahana ũguo ngona andũ mahana andũ engũmenya handũ ha gũikĩrio kĩrĩa kura cikĩrio ha igũrũ rĩ certificate ciao mokĩte magacineanĩra rungu rwa gathandũkũ ũranengererwo rungu na mũndũ ũyũ nĩ tũramamenya aya ũranengererwo rungu rwa gathandũkũ gaka na nĩguo magĩthikĩrĩria opinion poll tondũ ndakona manyitĩte matũ wega biũ mategete matũ mũno magĩthikĩria kĩndũ gĩgwĩtwo opinion poll nĩcio ici ciagĩtwo opinion poll nominations rĩu gũtirĩ ete kũhe mũingĩ kanya agakorwo makĩmũrĩkithia rĩrĩ andũ matawa tũthiĩ nginya kũrĩa mũthia nĩnguonete Magoha arauga kĩgeranio gĩkuma mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ na koguo andũ magĩeterere na nĩ kũrarĩ na riboti cia gĩthurano gĩkĩ gũkorwo atĩ nĩ kĩirwo agakiuga gũtirĩ gĩthurano kĩirwo kĩgeranio nĩ kĩgerio kĩgerio gĩa KCSE rĩ nĩ KCPE nĩ yarĩkirie gũtangathwo na rĩu ciana cietereire gũkĩingĩra mathukuru KCSE nayo rĩ ndĩakĩrĩkire KCSE gũkĩrĩka rĩ nĩyo ĩrathiĩ na mbere gũkĩmakwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ megũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mweri ũyũ ũgĩthira rĩ maumĩrĩra nĩ megũkorwo makiumĩrĩte na akiuga kĩgeranio gĩkĩ gĩtiagorirwo gĩkĩrika no o Magoha ũyũ akauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie gwethanwo na andũ makĩria ma 50 arĩa makorirwo makĩrehe ngahĩha cia kĩgeranio gĩkĩ arĩ hamwe na invigilators andũ metagwo supervisors na support staff arĩa makorirwo makĩingĩra nĩ marĩkĩtie gũkĩnyitwo na no aigua gũtiarĩ leakage na gĩcoka akiuga andũ nĩ manyitirwo tũgũkorwo tũkĩmenya hihi makĩnyitĩirwo kĩ
tondu akiuga gutiakiri na leakage akiuga nĩ makinyitĩtwo nĩ ũndũ wa hihi rĩ gũkorwo nĩ mendaga gũkungia wara thĩinĩ wa igeranio ici na akiuga neki nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩmaka ũguo twakĩgweta na oho nĩ akĩongereire kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩaka irathi gĩkĩrwo nĩ makiugĩte mekuongerera irathi harĩ cukuru iria nene tondũ nĩ wakĩiguire ciana iragĩthura nginya agathura thukuru yo maita 15 thukuru ũmwe agakĩgweta thukuru wa Kenya High thukuru gwetwo Pangani Girls na thukuru gwetwo Alliance Boys and Girls koguo nĩ tũgwetera tũkĩone thĩ ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere gũkĩyumĩria tũgĩthiĩ na mbere gũkĩra mwĩroreri ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere hau igũrũ ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ na thama ya andũ ya arutani ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩona bũrũri wa Kenya kũringana na TSC na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ thama ĩno TSC ĩrakĩambĩrĩria aitwa mass transfer nĩ kwakĩonekana nĩ kuona thama ya arutani mũno makĩria arutani gwĩcenjania na bũrũri wa Kenya kwagĩtuĩka kana hihi gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrĩ na ũnyihu wa arutani 114,841 ũndũ ũtũmĩte mũndũ gwĩtwo Nancy Macharia ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya TSC auge ũndũ ũyũ ũrageria gũkinyanĩrio monekana hihi nĩ ũkorwo ũkĩhinga mathenya marĩa meho gatagatĩ ka arutwo kana hihi gatagatĩ ka arutwo na arutani ũkoraga mũrutani ũmwe agĩthomithia ciana nyingĩ nĩ ũkĩatũma ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩtabanio arutani matagũkorwo magĩthamio nĩ arĩa makĩna mĩaka 56 kwambata na igũrũ arĩngĩ mũrutani na thĩna wa mwĩrĩ mũndũ na thĩna wa mwĩrĩ na arĩa makĩrĩ na mabata ngũrani kana nĩcio disability acio nĩo maũkorwo tu makĩaga kũhutio nĩ ũhoro ũkĩmainie na thama ĩno na maũndũ mangĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo nĩ kĩndũ gĩtwo marital status nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo ũguo na makĩrore rĩrĩ wĩikarĩte thukuru kwa ihinda wĩigana atĩa ndakĩona nginya kũrĩa gwitũ thukuru rĩngĩ principal agĩtuĩka nĩ egũgĩthama nginya gwakĩgĩa na mĩgomo na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ thama ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra njega mũno makĩria tondũ nĩ ũrakĩmenya andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ kũrĩa mwena wa North Eastern kaunti cia mĩena ĩyo koguo nĩ ũndũ ũgĩkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra njega mũno makĩria na tũgakĩhoka gũtiĩ gũkorwo kũrĩ na ngũĩ nĩ kũririkana arimũ nĩ mahũragwo mũno makĩria na tũgakĩhoka atĩrĩrĩ rita rĩtũ tikuona ũguo kana mwaka-inĩ ũyũ rĩ maũndũ ta maya matigũkorwo makĩoneka nĩ ngatho ũguo nĩguo ngathĩti ya Daily Nation ĩhana thiĩ na mbere na kwaranĩrio kwenda kũrĩa mwena wa Facebook tũrandũ mĩico-inĩ nyingĩ mũno makĩria nĩ kũrĩa page itũ ya TV KE na kwa mwena wa Twitter ya TV_wega kũrĩa mwena wa SMS nĩ kũrĩa namba itũ ya SMS nĩ 23933 na mwena wa WhatsApp no twandĩkie ndũmĩrĩri yaku kũrĩa namba itũ ya WhatsApp nĩ 0700456456 mũthĩre mĩtambo tũgĩcoka gũgĩcokereria tũkĩona kĩndũ gĩgwĩtwo ngathĩti ya The Standard nĩyo twacoka gũcokereria nayo na tũkũmũrĩka maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard mũthĩre mĩtambo gũkũ nĩ Kwega TV tabarĩra nayo tingĩ nĩ yarĩ kiuma ngo-inĩ.